Kuringana na Captain Patrick Karanja kuma Thika Greens, augite maundu ni magarurukire na kuri na mitaratara mieru iria riu ihũthĩkaga kuri athaki magĩthema gũtambia mũrimũ wa COVID-19. No mwaka tweke sanitation tahani rona handu twarikia no mwaka twabe twithambe moko tutanaingira hau. Twarikia ni turikira mask na utingihota gwikira mask twikiharo. Ni undu wa kunyihia namba ya andu kiharo-ini, Captain arauga ni macenjetie maundu maingi ona gũtuĩka mbĩtĩka cia nyihanyihire na njĩra nene ũkĩringithania na hau kabere. Andu ana metagwo caddies role yao ni yacenjirie tumetaga spotters nigetha gutikage na too much interaction, so mathiaga mbere makiroraga mibira. No so far so good tondu kiharo kia golf kwina riũa na kundu kwarie koguo ndimekuhota guthaka matakuganĩrĩirie. Competition cikoragwo na sponsors icio riu gutikoragwo, no mithako ya andu guthaka itagwo friend race iyo no tuthakaga members na guku to kiharo ni kinene tondu ona andu aria angi mekwenda guthaka ni moka na makariha green fees, na kiria twekire weekends twaridizire green fees by 50%. Kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio gũcerera iharo citiganĩte cia golf gũkũ bũrũri-inĩ kuona nĩ ũmwe wa mathako marĩa macangagĩra harĩ gũkũria ũgendi. Accommodation na conference kiricitire ciahingwo. In fact ni ũkũririkana the last time head of state address ni etikiririe establishment ya cikona residential tondu basically what we promote is conference tourism, golf tourism na residential tourism. Anyiti itemi ona kuri uguo mari na mwihoko wa maundu muthenya umwe ni maricokereria ta hau gatene. We have reached 600 members and with those 600 the target for now is for us to get to 1,000 members. Then we will cap it for the time being at that point. Every Wednesday ladies ni moka guku kuhura golf na nituraha fan hamwe na nituragia ginya sponsors ha golf iyo, so ladies ni maroka tukaha fan tukathaka muthako uyu tukademystify uhoro wa kuona ati uria ukoretwo ho ati golf ikoragwo ya athuri atheri.